sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mother wa Juma ine ogisoka sukuru. My fiancé, mother wa Juma ine ogisoka sukuru. Gari sitia miaga dago kora ditencio ke hoya refuti ngegotwara kinya kwanyu sukuru masongerero kejetia namba cia thimu kinya kwanyu sukuru masongerero kejetia namba cia thimu mavesi maku memoyo kweyoke ngona kisikele tuka kwane iwe moyo ensi tamu kuliko asali ukinikisi kisi ninalia sweetie. Twatigana ne wahoreire thimo kenjera ne thank you ne wa appreciate no kenjera if I end on my day ne okoende titokona na bidi tamu. If I had done in my day, Nyoko had it to Kona na miditamu. Wahendeti, where wakonge sentia, Kinyangere mone koruru mia motoka. Diasiragia, Nongo ini kairetu, Nane masiumaga igoro sire dinakie. Yeko ini kairetu, Toire choragia midita mwego kare Mavesi maku Memoyo kweyoke Ngona kisikele tuka kwa niwe moyo Ensi tamu kuliko asali Ukinikisi kisi ninalia sweetie. Aya wapi kula softi Mogama dereva na makanga Watino ne watumire twendane nie kaire tu titekagiare wakwa tainyanya cio tuko baby ukihura kisi titekagiare wakwa tainyanya cio tuko ngikuhagi kaire tu mothe wakwa wagekeno kaire tu konjera ne mwainga sukuru ende mothe yakia kamami nerere ngoku magario soke sukuru mothenyo sedikora kona mudi maina jimino nyuire chiki ya sanga mavesi maku memoya kweyoke ngona kisikele tuka kwa niwe moyo ensi tamu kuliko asali Ukinikisi kisi ninalia sweetie. Apesi tamu mamie Ekangia sukuru nie kaire tuko ikia Mapenzi tamu tamu sweetie. I feel lonely when I miss you baby. Sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mother wa Juma ine ogisoka sukuru. Mavesi maku, memoyo kweyoke, ngona kisikele tuka kwa niwe moyo. Ensi tamu kuliko asali, ukinikisi kisi ninalia sweetie. Aya awapi kula chini wa nyasi apesi tamu mamie Ekangia sukuru nie kaire tuko ikia Mapenzi tamu tamu sweetie. I feel lonely when I miss you honey. Mapenzi tamu tamu sweetie. I feel
Tera kwero shine Tana thereroka Ona kana waine Dumetana igera Edeo negwota mwe Koragwe nyitanite Heune kiongeda Ya 11 hour Tera kwero shine Tana thereroka Ona kana waine Dumetana igera Edeo negwota mwe Koragwe nyitanite Heune kiongeda Ya 11 hour 11 hour Ay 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 11 hour Donga kweka 11 hour Yego kora ni nyaroka Donga kweka Kwa modia wa Terera 11 hour Gainyare karege Gainyare na hinya Wako igorana Ona como mwana Arekiane muni Noni guapeni nerute Hawe diwa gayo higa Onena okorosyo Akemoha Samueli Gainyare no hinya Wako igorana Ona como mwana Arekiane muni Noni guapeni nerute Hawe diwa gayo higa Onena okorosyo Akemoha Samueli 11 hour 11 hour Ni hoga yo kagera Eterera 11 hour Yego korani Aya 11 hour Womodia wa Etere Tabarĩra nĩ ya kũihũria nĩ mũthenya wa Monday tarĩki 10 November 2025. Gĩtagwo Joy wa Macharia. Itagwo Jomo wa Nyathira ukiri muthenya wa Monday. Mũthenya wa Monday hena mũndũ ngwenda twambe tũhũrĩre kamwe twambĩrĩrie tabarĩra. Okay. Kwĩna ndeto cirathiĩ gũkũ mĩtambo-inĩ na no wega tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo confirmation. Hello. Hi Sir James, how are you? Hi, I'm fine. Uko ndiko Inoro FM. Na twakũhũrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Nĩ tondũ hena ndeto twagĩkĩona cirathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo social media. Oliguo. Na no wega tũgĩkorwo hihi na ũtheri wa ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Karibu sana thĩinĩ wa Inoro FM tabarĩra ya kũihũria. Asante sana Joy witũ. Nĩ mũthenya wa nduma. Okay. Kũrĩ ithuĩ aini na kũrĩ bũrũri mũgima. Yes. Tondũ mũini twendete mũno gwĩtondekithayo nĩ atũtiga. Okay. Nĩahurũka. Ndagĩka cigana ũna thiru. Ũrĩa Kenyatta Prime Care. Kenyatta Prime Care. Kũrĩa andũ magekaga private wing. Nĩkuo arakoretwo transfer kuma AR. Okay. Tondũ he services imwe AR matararĩ nacio. Nĩguo. Aratwarwo kũrĩa Prime Care. Okay. No Ngai nĩ akĩmuoya tũtiũĩ nĩ atĩa tũkuga. Nĩguo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Sir James nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ. Thank Joy. Twakena mũno. Tera kwero shine Tana thereroka Ona kana waine Dumetana igera Edeo negwota mwe Koragwe nyitanite Heune kiongeda Ya 11 hour Tera kwero shine
ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria page ĩngĩ 11th hour Kamake nando gakwe ngoro mari uragerera okinyore matoria kirero nige otuko ushine goga kioge 11 hour namo akagayoke ori mware do kamake nando gakwe ngoro mari uragerera okinyore matoria Kyoge 11 hour namo akagayoke 11 hour ay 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 11 hour bereria kyagai 11 hour
etagwo Sarah Grigasha rwimbo rwetagwo ikaragai mukenete muthani akirie guka ndirakiona ndo marathi na gutuma ndomiriri ciao cia macaka ya kure wa Facebook. Leo tumechanganyikiwa. Leo I don't know what we are dio ni ati mundu afatie kuga wake kinya hau tunakubali matokeo tondu ti hahuthu ho ti hahuthu joy tungiuga ithuĩ tondu uyu ni mugunda wa Ngai na agethaga kiria kia mukenia yakenio ni kindu kiria tutarabatara gikumwikenia. It's bad. Gana ithuĩ iria tukiri muoyo twagithondeka thirito njega na Ngai tumenyaga no ihinda o riothe ona ithuĩ ndio Samido thino ya Ngai nĩ indo cia bata thabu na betha icio nĩ cia goro no itingĩkĩra mũciari wa mũndũ gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya gũthiaga atĩa magathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya gũtirĩ mũndũ rotaga kiuna ithuothe tũhoyaga tũthereme tũrere aciari tũmorwo nĩ hinya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya mami witũ nĩ wathire na ihenya ono takua nĩ agĩthiaga ũgeni na rĩkorwo dadi wathire ũgeni maisha nĩ manditũhagĩra rĩmwe ngamisi na rĩkorwo twaranĩria ngamisi na rĩkorwo no ũnjigue ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya maina wayangiraini clearing and forwarding mandikire ũruma njiguaga nditũhĩirwo nĩ ngoro ciana ikĩnjũria cũcũ wawe nako makĩũragia guka wawa tũire kũ na ndimera nĩ mwathire na ihenya na ndimera nĩ mwathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai mami witũ nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai dadi witũ nĩ wathire na ihenya dadi witũ nĩ wathire na ihenya nĩmicaga tũngĩaria rĩmwe maica momĩte kũma tiarata itũ tiaciari itũ ti ciana gĩkuũ kayũ kunyago ĩrĩa noru nĩtũĩ wega ĩyo noyo njĩra no rĩu tigaga gũka na ihenya no rĩmwe tigaga gũka na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai wakahabu nĩ wathire na ihenya ona ngĩkorwo no kwenda kwa Ngai Salim Junior nĩ wathire na ihenya Salim Junior nĩ wathire na ihenya Salim Junior nĩ wathire na ihenya mũno baba gĩkuũ gĩtirega wakahabu ũrĩ mwana komagayo mũtũrĩre wa mũndũ gũkũ thĩ
kaiyura mathina na mitangiko utore gokothe netosayaga nikuiga tohinyeririo ni maundu mayo ruona menyamaro na menoga nisaito harageria tukae oli no tahema ndoge togo kiuga tuge mundu gwitwo Betty Bae wa kihuru kia horo na utheri wa hingo ciothe ro mutheregera rohuru kogoro family yake yothe na twana twake iwa moyo kimahe thayo pio anendo wa oro cireke ngunegererie Pepsi na ngomenyithia ati Pepsi no ukorwo ukiamukira anytime na every time ona wanywa Pepsi soda yothe ya Pepsi ni ugukorwo wina mweke wa gukorwo kihotanira kindu gigwitwo either airtime besa ona kana bundles na ni Pepsi yothe ya Mirinda ni Pepsi yothe ya Mountain Dew 7 Up kana energy drink yo ikaineta Sting every time no ginya ukorwo uyate hena gikuniko kia golden na kirena code ithathatu kana namba ithathatu namba icio nicio urahinya *459 *3# urahinya *459 *3# wekira code yo no kamitumana namba yaku no ginya korwo ya Safaricom na ni free of charge ukehotanira either airtime kana bundles ona kana besha vari kana kunywa airtime na Pepsi na itokene BCLB license number 258 na ukaririkana terms and conditions apply. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na ngikoro ni ukwamite muno makiri thiini wa muturire waku na tokoro hinyura vatara mundu ungi gukwamura ni urenda roni rwa na ihenya ni ndenda gukuhe maundu megie my mobi gukura vatara kuhinya *531# utire payslip ura vatara nigetha onegererio roni gutire application form na roni ne ginyagia ciringi 20 na uraheo mweri umwe nigetha ukorwo kiriha na sikare gwa thiini wa mwisho wa mweri ucio urumirire na gutire paperwork gutire drama ukore legit kabisa urahinya *531# my mobi inakusort all the time ukaririkanaga my mobi ni quick cash bila drama kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Leo view sasa ni makore ile ividi cia guku bururi-ini ividi cia mathekania blockbusters na telenovela ruthiomi rwaku na riu urehotanira kimanjika gya ciringi 50 cia kwihotanira o muthenya na ciringi 500 na kio kiria kinene muno makiria gya ciringi milioni 2 urabatara ku subscribe gwa view sasa kuri paybill number ya 724-177 paybill number ya 724-177 namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi tora kwa hotekeka na ne uguo guthi na mbere na kwirorera thinema nyingi na kugena mweke wa kwihotanira kugerera view sasa kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira bas andu aria wendete kana indo ciaku na wega gikuo na njira njega njira ina wigiriki na njira thurime na njira jihokeku ndirakumenyithia horo wigie Wigo Wigo rikana ati wona wathi thabari ciaku na Wigo we wita customer na uranengererio cashback na nekwira kaigena kaingi na gagucokerera ati kwigwatira Wigo thiini wa thimu yaku ni uhuthu amurathi hali ha Play Store kana thiini wa App Store download Wigo app wabi kuona ushaba na kana hii ugitumia kiugo Wigo kule 20425 Wigo let's go Wigo let's go bas
telefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. This is for the fallen Salims and for all that have lost a loved one. Wedi wagai niwe agwitikira ona koro harigwe ni inya muno we uri Ngai na uria wenda no nginya wigie ni wadunyire ihua ria goro kwa Jesu nitoga semania kwa igoro kwa Jesu nitoga semania kwa ruo twena ruo na kerero kenene negotigwo niaraito twendete muno ndeciragia atĩ ndikamona Ngai ta maithori no Ngai enda nĩtũkonana rĩngĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo Daddy nĩwathire ũkĩndiga ndĩmũnini rĩrĩa ngũbataire mũno nĩwandigire ngĩtũũra ndiwano gũtirĩ ũndũ mũthenya ũmwe no tũkonana rĩngĩ igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo gĩkuũ ngũrie umaga nakũ ũthingithagio gatigithania ũkainamia ngoro ũkĩte gwitũ gakuatamba andũ twendete tũtũraga na ruo na maithori igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania kuo niĩ ndĩna kĩeha maithori matethira ruo ngoro cigũite ta mũkeka tũgacemania rĩ ngoro icihorere hurũka thayũ no tũkonana rĩngĩ nĩtũgacemania kuo
Twabe tuthikirie mohoro ma thaa kenda tondu ndirona mundu gwitwo Jeff Moga wa ithira ari haria nigetha tuthomere mohoro na njira nguhi wona arikirie no tugucokereria mwena uyu nigetha tuthii na mbere na tabarira ya kuihuria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Betty Bayo nĩ akuĩte. Betty Bayo akuĩra gĩtangĩkĩro thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta kũrĩa arakoretwo athamĩrio nĩguo kwamũkĩra ũrigiti makĩria tũrĩa mũini Sir James ũrĩa waranĩria na ceceni hakuhĩ nawe na njĩra ya thimũ aratarĩria. Nĩ mũthenya wa nduma kũrĩ ithuĩ aini na kũrĩ bũrũri mũgima tondũ mũini twendete mũno gwĩtwo Betty Bayo nĩ atũtiga nĩ ahurũka ndagĩka cigana ũna thiru ũrĩa Kenyatta Prime Care kũrĩa andũ magekagĩra private wing nĩkuo arakoretwo transfer kuma AR tondũ he services imwe AR matararĩ nacio aratwarwo kũrĩa Prime Care no Ngai nĩ akĩmuoya tũtiũĩ nĩ atĩa tũkuga. Na Betty Bayo aroĩkaine na nyĩmbo nyingĩ cia kũgoca na gũthathaiya Ngai na ici nĩ imwe cia nyĩmbo iria arainĩte. Arohuruka thayo mũini turendete Betty Bayo. Tugitigana na icio rĩrĩ ikundi itiganĩte ciambĩkĩte mĩhango ya irua rĩ mwana ona kanitha nĩ warĩire mĩtaratara ya kũruithia imwana kana mwana wa kahĩ na kũmũhe mũthingi mwega ũrĩa ugĩte nĩ wa kũmũhe mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Na mwena wa mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria ma imwana 100 nĩ irĩkĩtie kana iria irarĩkirie ngiredi ya kenda rĩu iraruithio nĩ kanitha wa PCA. Aciari makiuga mathurĩte kanitha nĩ ũndũ wa morutani maguo nĩguo ciana ciao itikae gũkundio kĩrĩra kĩogomu. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Irua rĩa mwana wa kahĩ rĩthiĩte na mbere na kuoywo na ũritũ mũnene matukũ-inĩ maya. Kanitha ĩkĩoya ũigĩrĩrĩki na kuuga atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo mwana wa kahĩ akoretwo agĩtubĩra na gũte mwerekera. Mwena wa mwĩhoko athuri a kanitha wa PCA makĩoya imwana 100 iria megũkorwo makĩruithia ta ũrĩa Wilfred Mwenda aratarĩria. Kanisa inafuata Biblia na hata watoto wakati wanakuja tunaanza pale from the book of Genesis pale Ibrahimu aliambiwa atailisha watoto yake, na kwa hivyo sisi tunafuata Biblia. We are following the Bible. The right of circumcision ni a boy child well anchored in the Bible. Kanitha yugĩte irua-inĩ nĩ kuo mwana wa kahĩ akoretwo agĩbundithĩrio maũndũ ma kũmũteta ũnyui wa njohi na ũtũmĩri wa ndawa, maũndũ marĩa ĩreganĩte namo amwe
makoretwo makirekeria mwana wa kahii o muthiro-ini. Ciana ici gĩũka cikoragwo ci very blank, makoragwo marĩkĩtie kĩgerio aingĩ ao, ũgakora metahari kũ receive any information nĩ ũkũmahe, wamahe maũndũ moru nĩ mamoyaga na magastick to their brains, koguo nĩ tũmateithagia kũmahe maũndũ marĩa magĩrĩire. One of the key topics zenye huwa inafunzwa ni devastating effects of drugs abuse. Hiyo ni topic muhimu sana yenye lazima tufunze vijana wale wanaingia hapa, kwa sababu tunajua the prevalence ya madawa ya kulevya kwa society, so that's a pivotal point topic yenye watu tunawafunza. Aciari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ maraigua ciana ciao cirĩ moko-inĩ mega ma kanitha, mogaro na kũrĩa marua maratabanĩrio. Stage yo ciana icio irĩ kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru, ona gũthiaga barabara, gũikara magĩtegaga hau bara. No kũmenyaga atĩ ingo ciothe ciana citũ kũrĩa matũra nginya thukuru kana kũndũ kũngĩ, ũkarora mũno ũhoro wa kĩrĩkanĩro kana ũhoro ũrĩa mwana agũthiĩ aheo base njega. Na tũrauga atĩ nĩ ũru kũmũtwara gwa Gĩkũyũ, no hĩndĩ ĩngĩ ũrakora twathiĩ gwa Gĩkũyũ-rĩ nĩ marahũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega mũno, kana makĩrwo maũndũ mangĩ manene kũmakĩra mwenyewe mĩaka yao, kana magategerio mũno mĩaka yao, makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya tondũ wa mĩaka yao. Tuge ciana wega thaa ici moke gũkũ mathomithio ũhoro wa kĩrĩkanĩro, tondũ na ũhoro wa kũrua wĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari a Rongai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mararakĩtwo nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ njama ya kwĩgwatĩrwo kĩa hinya gwa kĩharo kĩa mũingĩ kĩa Nakel. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wao kĩharo-inĩ kĩu maugĩte kĩharo kĩu nĩ kĩa ĩka 16.5 na nĩkĩo kĩendekithĩtio gũtinio ĩka 4, makiuga ona cira ũrĩa ũraregana na ũhoro ũcio ũrĩ o igoti-inĩ. Wacuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũbira kĩa Nakel Kajiado ya Rũgongo nĩkuo aikari a Rongai na athaki a mũbira macemanĩtie na marĩ na kĩgirĩko maugĩte kũrĩ na njama ya kwĩgwatĩrwo kĩa hinya gwa kĩharo gĩkĩ, makiuga ona cira ũrĩ igoti-inĩ. Nataka kusimama na wazi na tumekuwa tukidefend hii mahali kwa miaka 15 hadi leo hii. Sasa sisi hatutaki tupakwe matope. Sisi tunataka tukue ni watu ambao tuko transparent. Sisi kama watu wa community PCA tulinyamaza, wakajenga hiyo shule ya Booth, na sasa hii tunawaona tena wamekuja wanataka kukata another 4 acres of land ndani ya kiwanja. Sisi kama wana michezo, watu wa community tunakataa na tunasema hiyo Booth irudishwe hapa. Kĩharo gĩkĩ kĩa ĩka 16.5 gĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekithio gwakwo kwa nyũmba cia thogora wa raithi nĩ thirikari nene. Athaki aya makiuga mũingĩ ndũrĩ ũrakuruhanio ona mĩbango-inĩ ĩno. Kuna watu ambao wamepanga kuchukua Ngai Murunya Secondary School 3 acres na kuchukua Ongata Rongai Primary School about 14 acres waweze kujenga affordable housing. Tukikuwa kwa mkutano tulisema ya kwamba sisi kama wananchi na viongozi tukae chini ili tuweze kukua na mazungumzo. Tufanye kitu inaitwa public participation, kwa sababu sisi kama mimi chairman wa hii stadium sina authority ya kudecide on a demarcation ama subdivision ya hii kiwanja mimi na komiti yangu, kwa sababu si kiwanja yetu, ni kiwanja ya community. Lazima community itwe. Moretie mĩhang'o o yothe ndĩgatabanio kĩharo-inĩ gĩkĩ nginyagia rĩrĩa igoti rĩgatuithania macira marĩa mahandĩtwo megemainie na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. I will therefore stand united as a community and will not allow any unauthorized actions or deals to compromise this vital public facility. Should the matter remain unresolved, we are fully prepared to hold a peaceful demonstrations to defend our community land and protect the interest of our youth. The Nakel Community Stadium must remain a public space for sport, growth and opportunity, not a private interest. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rongai Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Only
Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ kũiya maĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa mena mathirĩ ma maĩ, na ningĩ mena firigiceni ya gũikia ngono arĩa maiyĩte maĩ. Nĩguo ndũgatinĩrio maĩ maku, nĩ ũrori ũrĩhe mathirĩ marĩa mothe wĩnamo ma maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩrĩha thirĩ waku wa maĩ, ona ũtungata wa Nairobi City Water and Sewerage Company, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tarĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
experiment ciakunanie niende murire thire komando gwika experiment ciakunanie Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arimi a mbembe kaunti-ini ya Uasin Gishu ni mathingatite thirikari ikorwo ikienera thogora wa mbembe riri marikite kimera-ini kia magetha na niguo kugacirithia thoko ya mbembe guku bururi-ini. Thiini wa gicigo bunge gia Soi kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite maragurirwo ikunia ria kilo 90 na thogora wa ciringi 2,800 makiuga mari na guoya thogora ucio waya gucoka thi kungiaga mitaratara ya kuramata thogori iyo. Aya ni amwe arimi aria maraniirie na mwandiki witu Sarume Murugi. Ukileta town na kwa 3,000 katika hapa town, bei si mzuri sana. Kama serikali angetuwekea 4,500 alafu wale millers wanunue na 4,000 ama 4,200 just to set the prices. Ngorono ya wonjoria riri monanio ma kiwonjoria gitaro-ini kia Afrika irathiro maikireka ria miaka 25 marathie na mbere keheri-ini ka Uhuru Gardens guku Nairobi. Athondeki a micongo ya magemio makihuthira cuma kuma mwena wa Rwai ni amwe manyitite itemi monanio-ini macio magitariria bata wa uhuthiri weru wa cuma nguru. Ni njitagwo James Mbogua Boas Metowat. Andu aria othe mokite guku mokite kuonania indo iria mathondekaga, ona ithuĩ tugoka kuonania ugi uria turi naguo na indo iria tungithondeka nigetha thirikari ici ciothe inyitanite cia mabũrũri ma East Africa cione ati indo ta ici no ithondeke. Onjoria aya ni mathingatite thirikari kunyitirira aigithia ta aya guku bururi-ini muoroto-ini wa kumahotithia kunyita itemi kioneki-ini gia thirikari kia bottom up. President ni akoretwo na kindu gitagwo pira na nĩ ta gĩtugĩ kĩrĩa kia manufacturing uthondeki na uthunduri, na gĩtugĩ kĩu ithuĩ no tuhote gũkinyitirira muno tondũ twĩna ũhoti, twĩna talent na nĩ tũĩ kũrĩa kĩngĩendio. Rĩu kĩrĩa tũtarĩ tũranyitithanio nĩ mũgũri ũrĩa. Ngorono ya wonjoria muthia nake muiritu wa ukuru wa miaka 20 kuma itura ria Ngeu kaunti-ini ya Kiambu niwe muhotani wa ciringi milioni 1 kihitahitaniro-ini kiria kirathie na mbere kia Safaricom Shangwe at 25. Yvonne Wanjiko wa Kang'ara arahotanire kimanjika kiu thutha wa kuhura data bundles cia ciringi 20 akihuthira mutambo wa M-Pesa. Iguru ria kwamukira ciringi milioni 1 no atugitwo na kimanjika gia ciringi 250 akorwo akihura njeki tabarĩra ĩmwe ya ũthii wa na mbere gĩcagi-inĩ kĩao, akiuga ekwerekeria mbeca icio mũciĩ-inĩ ũmwe wa kũramata ciana iria itehotete. Kambuni ĩno ya Safaricom ĩtanyĩte gũtuga ahotani matanyihĩire milioni 5 na kĩmanjĩka gĩtanyihĩire ciringi milioni 250. So this 1 million shillings has been deposited in Yvonne's ZD account. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Demweya ona wanyona kumariria rasyarirwo. Demweya ona wanyona nitha cia Ngai
guadore Akiabo mudara faine ne guadore Agi kwage dikwo ne guadore Akerioka ne guadore Temorera dire nie Temorera dire Temorera dire Gesù Temorera dire Temorera dire Tangazo Tangazo kwa ibilisi mimi sio mateka tena mimi sio mtumwa pale Kalvari nililipiwa madeni yangu pale msalabani nikawekwa huru uhai wangu umelipiwa gharama Demorera dire nie Demorera dire ne Gesù Demorera dire Kalvari Demorera dire ne Gesù Demorera dire amani yangu nimelipiwa gharama furaha yangu nimelipiwa gharama afya yangu nimelipiwa gharama kuishi kwangu nimelipiwa gharama pale msalabani Kalvari Demorera dire nie Demorera dire Demorera dire Demorera dire Demorera dire nimelipiwa madeni yote nimelipiwa madeni zangu na Yesu nimelipiwa madeni yote nimelipiwa madeni yangu ukiona nimelipiwa ninashangilia madeni yote ukiona nimelipiwa madeni zangu Demorera dire Demorera dire Gesù Demorera dire Demorera dire Demorera dire Demorera dire Bego kaga bugererio Nando hietare yono Ikeno getare kyono Kumareria de yombiro Nyimbo ikoira gatabura Ikeidwa nene mesiode Jesu akira kadira Onyosio wake ama Kimone yule watu mire Niye dime kalebe Kimone yule watu mire Nyara reike no siale Otire kuona nago tiko Oda koha nata oyo Yesu akira kadida Enoyo de erolele Araika makahu asoro Makemotonga mohiki Parafana sia dahavu Sikai hora kenua deru Que gozo que coirata pura
sakeira kanitha ino yothe roreire aria othe etagwo Mutigaire Anastasia Karanja rwimbo rwetagwo Kimwone Jesu, and it is very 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 bad, very bad. I don't know where Kenyans when Kenyans will learn. Sijui tondu niki I don't understand why ugithie TikTok ine ya mwana wabie kuandika nonsense comment ciorimu watu waache hizo tabia. Tukithie comment post ine ya mwana mwana for example rathie through na tromeo ya gutigwo ni muciari wena ukoro waku na miaka yothe yaku ugathie hau comment section ine kumuria ciuria ciorimu. It is not the right time. No, it is not the right time. Let us avoid it. Let us avoid. Yes. Weke mwana he ukahinda gake akumoni mamu wao. Na mwana ale kwatuke mwana. Andu matige no limocio atidirona kure mwana wa TikTok. Andu maraigira TikTok ine ya mwana uko na andu makiuria ciuria ciao nonsense. It is very wrong. Very bad. It is very wrong. Atoke ho Betty Bayo akihuruke horo na Ngai aromuhe kihuruko gitathiraga no theri wa hingo ciothe uromũtheragira ni gũtuĩke guo. Amen and amen. Amen. Asamuthuo mundu witwa David Mwangi nyinyi wote niturona ndumiriri cianyu cia masakaya na waona tena sana mutumite ndumiriri nyingi muno makremo na ma Facebook mutuga guti undu ungi tugwika etugwika no guthaka nyimbo na kuriha biro hana haria ana wega ngurihire biro ya kindu gigwitwo Pepsi ni tondu riu Pepsi ni raheana airtime ne kaheana bundles ne kaheana ginya mbeca na wira waku we no guthii kugura Pepsi kana soda yothe ya Mirinda kana 7up kana Mountain Dew ona kana energy drink itagwo Sting. Wana wagora soda icio cia Pepsi ina gikuniko kia golden na the wage kuniko kiu ni kuri na namba 6 namba icio iri 6 nicio cikuite munyaka waku urahinya star 459 star 3 hash urahinya star 459 star 3 hash ugatuma na beo kamukira kiheo either ya time bundles kana besha kuma kwa Pepsi. Rikana reservation is free as long as una namba ya Safaricom. Eyo noyo ugituma nayo kunywa ya time na Pepsi na itokene BCLB license number ni 258 na terms and conditions apply. Let's go. Kuihuria tukitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo wa Nyathira nivesiye wigo. Aha, good. Atilo tagaja rire guthi thabarĩ ciaku nwega ũgagĩthiĩ na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki ndĩrakũrehera ndeto njega ĩna njĩra ya ũkui ũrikana tu ũnathi thabarĩ ciaku na wigo we wĩta customer no ũranengererio cashback negera kigena kaige kwĩgwatĩra kana kwĩnyitĩra wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ wathi harĩa ha Play Store kana App Store ukadownload Wigo app onawe wakiambia gukuo na ushaba kana hiyo gatuma kiugo Wigo kure 20425 onawe wikuo orowega Wigo let's go. Ngira ni gomenyithie ciege jipange na view sasa ni tondu riu jipange na view sasa nira nageraria iheo pio na togo wika makurehera video cia ukuvurine video cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiumi rwaku no wihotana kimanjika kia mbeca kugerera jipange na view sasa ni kurina kimanjika ya ciringi 50 cia kwihotanira muthenya ciringi 500 na kiheo kire kinene muno makiri ya ciringi milioni 2 urabatara go subscribe kugerera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu ni account number yaku coka wikire ciringi 50 wirore content na amukire point 60 na wahota utuika muhotani subscribe maita maige otora kugeotekeka nigetha ugie na mweke wa kurora thinema nyingi na toguo wika mweke ona wa kwihotana na thiini wa jipange na view sasa wana waigira kore mwana wa view sasa unakuwa mshindi githitiguo right away. Mutabayo no Inoro FM ni moshi wotu ginotana jitagwo Joy wa Masharia kama kawaida kama dawa Jomo wa Nyathira ni rio riakwa tabariro ni yako ihore ni muthenya wa Monday muthenya na to ihoro ni kindu gigwito ihoru ringi muno makiria
Kira mato ukirika kuhangira tonga irinde mweuragia mukarira ku olwoyo kigatumana thome tigatwetiketie tiore mwaya andikivoria kugithutuirie itherũ mathĩna marĩa ithuĩ twanatio magĩtũtigĩire mbĩrĩra-inĩ
Etagwo James Wara Chiro barua etagwo Gikeno. Ndio kana na Betty Bayo video ni no tena tene wa tene. Dancer kitambo mapema kitambo tena sana. Muthenya wa Monday muthenya na turathi na mbere na kwihinya ndu wa maundu mara makiyumiria muthenya wa umothe itigariti dakika 41 itigariti dakika sigana titi dakika 19 Atugithii na mbere na kuhoera family ya mundu gwitwo Betty na tugo bika tuthii na mbere na kuhoya na ithwe ate mwathani athii na mbere na gutugitira na tugo wika athii na mbere na gutumenyerera na atume tutuone rucio rwitu ni ndu wa ciana citu ona to ciana citu ni ndu andu aria matwendete mwathani athii na mbere na gutugitira no gaikaraga ukihoyagira mundu uri ungi ati ndiria yothe waga mwaga thikũ 2-3 ukenda kumenya mundu ucio ari nako hana atia ni ndu waginyagia ciana citu imwe ni nini muno makiria tuhoe mwathani atuongerere matuko maingi na eherie ndwari na eherie maundu maria mothe ngoma angikorwo avangite nyodo wa gitumi kinene muno makiria nyodo wa family citu exactly ciana citu ni turorete iguru yes twina cherira bado maturorete iguru na matwendete that is true twina brothers na sisters taithu aba Kenya ni maratufatara tumatungatire ngai amwe athii na mbere gwika atia athii na mbere na gutugitira ithuothe ona to ithuĩ kila muntu mundu hari ari athii na mbere na kugitirwo ni ngai na toguo wika mwathani arongerera matuko maitu ma gutura muoyo tondu gutire kindu kiuru ta gikuo gikona ruo ruingi muno makiria nigiuka na maundu matari mega maundu matari mega na hani atheni athii na mbere na kutugitira na tuguo wika muno makiria tukona na rucio na tuone ciana citu
yawe baraka, uibadi wangu tawaliwe nawe, ninene yote yawe baraka, maneno yangu Baba we, yawe maneno yangu yawe Bwana, ni mimi naomba maneno yangu Baba we, yawe Baba, maneno yangu yawe Bwana, ni mimi naomba Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help a stranger in the rain, there's a place for people like you. If you stand up for those down on their knees and lend a voice to those who cannot speak, if you shine a little light, give sight to the ones who've lost their way, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you. If you walk around with your heart on your sleeve, and if you're trying to be the change you wanna see, if you lay down your life for love so someone could be saved, there's a place for people like you. I've heard up there the streets are made of gold, and when you get there, there's a hand to hold. I believe when your days down here are through, there's a place up there for people like you.
hand to hold. I believe when your days down here are through, yeah, there's a place up there for people like you. I know you're out there, so keep doing what you do. Tagwa Morgan Gramps. There's a place for people like you. For people like. Ato kinyiri wega tha ikomi tigarite deka cigana. Tigatie dagika oro kenda. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Oini gothi wa nyimbo cia kugoca Ngai Betty Bayo gukua thutha wa gutorio ni murimu wa cancer. Atongoria ngwataniro cia arutani kuga riu arutani othe ni mekuingira mubango-ini wa SHA. Na ekwirwo eri guikio ngono kaunti-ini ya Kirinyaga magikuruhanio na ngero ya kunyita migwate murutani munene wa thukuru wa muthingi. Wanacianda wega tha 10 mundu gwitwo Jeff Munga ni gukama na macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje, nimeachwa peke yangu? Mungu hapana, kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu thank you muno makiri ni ndu wa gukorwo gituthikiriria muthenya wa umuthi. Tindo tangaja rucio no muthenya ni gitagwo Jomo Wanyathira. Bye bye and bye bye for now. Semani nawe muthenya wa rucio, muthenya wa Tuesday. God bless you. Makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata ikeikara thenie huroke no nige thone konyita nyabate tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata ikeikara thenie huroke no nige thone
Jesu. No ajeterere. Quiero ver. Ay, bella. Eme na moko. Na jera. Namoko Joe Jeso kwano acheterere ahuro que madena mode made na aje yawe motoya we hey nya etomini ene joe Jeso kwano acheterere na aje ewe moto Verona Jesu no aje tere me quiero namoko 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 arorutagwo gacumbiri pale Kilele arokinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda riega ma aria kuigua mohoro na njira ndaya manetwo guthomerwo ni Jeff Munga wona mainikirira tulikia thini wa tabarira ya show. How you doing? 22989 Hainoro KE hajugo na irimu official nega tagatega kuria ugutukinyira tuigue neza biu Turdini watafarira ashwa ikirekaria Hello Monday. Are you ready? 22989 ona ginyagi Inoro KE tariki 10 mweri wa 11 nega tagatega kuria ugutukinyira tuigue neza biu tugicwa turi hamwe matura makwa nyuma kirwa ta kuri bura
As rĩu mũndũ gwĩtwo Jeff Munga arĩ tayari nĩ ũndũ wa mohoro ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya Show Show. Karibu sana agũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra nĩ mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio tũitĩke gũcoa mũgambo ũcio nĩ mwega, nĩ mũgane makũrĩa kamae aitha wa elimu jambo onoro ne inoro ohege nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Betty Bayo gũkua thutha gũtoorio nĩ mũrimũ wa kansa. Atongoria a ngwatanĩro cia arutani kuuga rĩu arutani othe nĩ mekũingĩra mũbango-inĩ wa SHA na ekwĩrwo erĩ gũikio ngono kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkuruhanio na ngero ya kũnyita mĩgwate mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi. Kĩeha mũno nĩ tondũ thutha wa mĩeri 3 tũkoretwo tũkĩrogota o mĩĩrĩ twaroka kuona mwana ũrarĩkirie grade 6 akĩũragwo na agathĩnjwo o ũguo nĩ ũru mũno. Twĩna kĩeha mũno nĩ tũroria tũtirĩ na ũgitĩri gũkũ na twĩna kĩeha mũno tondũ andũ maroragwo ũguo kũng'eo tambo. Stage ciana icio irĩ niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru. Nĩ mũthenya wa nduma tondũ mũini twendete mũno gwĩtwo Betty Bayo nĩ atũtiga. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Gũkirĩte kĩeha na ihoru bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũini ngũthi wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Betty Bayo ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ thutha wa gũtoorio nĩ mũrimũ wa kansa. Na kũringana na mũini Sir James ũrĩa waranĩirie na ceceni hakuhĩ nawe na njĩra ya thimũ, Betty Bayo akuire agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta kũrĩa arakoretwo athamĩrio nĩguo kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Nĩ mũthenya wa nduma kũrĩ ithuĩ aini na kũrĩ bũrũri mũgima tondũ mũini twendete mũno gwĩtwo Betty Bayo nĩ atũtiga, nĩ ahurũka ndagĩka cigana ũna thiru ũrĩa Kenyatta Prime Care kũrĩa andũ magekaga private wing. Nĩ twarakoretwo transfer kuma AR tondũ he services imwe AR matararĩ nacio, aratwarwo kũrĩa Prime Care. No Ngai nĩ akĩmuoya, tũtiũĩ nĩ atĩa tũkuga. Na Betty Bayo aroĩkaine na nyĩmbo nyingĩ cia kũgoca na gũthathaiya Ngai, na ici nĩ imwe cia nyĩmbo ciake. Arohurũka ũhoro Betty Bayo. Atongoria a ngwatanĩro cia arutani matongoretio nĩ Collins Oyu wa KNUT na Kelo Misori wa Kuppet mugĩte rĩu arutani nĩ mekũingĩra mũbango-inĩ wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 1 Dithemba ya mwaka ũyũ,
wona ihinda rĩa kandi ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ya Aeon Minet rĩathira tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ngwatanĩro icio nĩ ciĩrĩire arutani atĩ ituĩka rĩa kuma Aeon Minet gũthiĩ SHA nĩ rĩgũkinyanĩrio gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe, na ningĩ arutani nĩ marĩa mokagĩra motungata maingĩ kũgerera SHA ta kũrũgamĩrĩrwo nginyagia ciana 5, ngarama ya ũrigitani na nja wa bũrũri, na oho nĩ marĩhotaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ 9,600 ma ikĩro itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ekwĩrwo erĩ arĩa makuruhanĩtio na ngero ya kũnyita mĩgwate mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa rũhonge rwa DCI, na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Nelson Taliti augĩte ekwĩrwo acio rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgoya mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri. Rĩrĩ ikundi itiganĩte ciambĩkĩte mĩhang'o ya irua rĩa imwana, ona kanitha nĩ warĩire mĩtaratara ya kũruithia imwana kana ya kũruithia mwana wa kahĩ na kũmũhe mũthingi ũrĩa yugĩte nĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake. Na mwena wa Mwĩhoko Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria ma imwana 100 iria cirarĩkirie grade ya 9 ciraruithio nĩ kanitha wa PCEA, aciari makiuga mathurĩte kanitha nĩ ũndũ wa morutani maguo na nĩguo ciana ciao itikae gũkundio kĩrĩra kĩogomu. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Irua rĩa mwana wa kahĩ rĩthiĩte na mbere na kuoywo na ũritũ mũnene matukũ-inĩ maya, kanitha ĩkĩoya ũigĩrĩrĩki na kuuga atĩ gĩkĩro gĩkĩ nĩkĩo mwana wa kahĩ akoretwo agĩtubĩra na gũte mwerekera. Mwena wa Mwĩhoko athuri a kanitha wa PCA makĩoya imwana 100 iria megũkorwo makĩruithia ta ũrĩa Wilfred Mwenda aratarĩria. Kanisa inafuata Biblia na hata watoto wakati wanakuja tunaanza pale from the book of Genesis pale Ibrahimu aliambiwa atailisha watoto yake, na kwa hivyo sisi tunafuata Biblia. We are following the Bible. The right of circumcision ni a boy child well anchored in the Bible. Kanitha yugĩte irua-inĩ nĩ kuo mwana wa kahĩ akoretwo agĩbundithĩrio maũndũ ma kũmũteta ũnyui wa njohi na ũtũmĩri wa ndawa, maũndũ marĩa ĩreganĩte namo amu makoretwo makĩrekeria mwana wa kahĩ o mũthiro-inĩ. Ciana ici igĩũka cikoragwo ci very blank, makoragwo marĩkĩtie kĩgerio ingĩ ao, ũgakora meta harĩ kũreceive any information ũkũmahe, wamahe maũndũ moru nĩ mamoyaga na magastick to their brains, koguo nĩ tũmateithagia kũmahe maũndũ marĩa magĩrĩire. One of the key topics zenye huwa inafunzwa ni devastating effects of drugs abuse. Hiyo ni topic muhimu sana yenye lazima tufunze vijana wale wanaingia hapa, kwa sababu tunajua the prevalence ya madawa ya kulevya kwa society, so that's a pivotal point topic yenye watu tunawafunza. Aciari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ maraigua ciana ciao cirĩ moko-inĩ mega ma kanitha, mũgarũ na kũrĩa marua maratabanĩrio. Stage yo ciana icio irĩ kana hau ũguo makinyĩte niho ciana cibundithagĩrio kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ moru, ona gũthiaga barabara gũikara magĩtegaga hau bara. No kũmenyaga atĩ ingo ciothe ciana citũ kũrotwo matũra nginya thukuru kana kũndũ kũngĩ, ũkarora mũno horo wa njega mũno kana makĩrwo maũndũ mangĩ manene kũmakĩra o mwenye mĩaka yao kana magategerio mũno mĩaka yao, makamenya maũndũ matabatiĩ kũmenya tondũ wa mĩaka yao. Tuge ciana wega thaa ici moke gũkũ mathomithio horo wa kĩrĩkanĩro tondũ na horo wa kũrua wĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kuma Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Sunrise mwena wa Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mwana ũmwe wa kahĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 gũkorwo ũragĩtwo na njĩra ya gũthĩnjwo ngingo. Mwana ũcio Jeremiah Macharia ũrĩa ũrathomaga grade ya 6 arorire hwaĩ wa ira akiuma kanitha kũrĩa mwĩrĩ wake ũcokire gũkorwo mũkĩra-inĩ wa barabara ũtiganĩirio. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ warĩ na ndeto icio ciake. Itũra-inĩ rĩa Sunrise gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru tũcemanĩtie na Mĩrika wa Njirũ nyina wa kahĩ gaka ihũrĩtwo nĩ ruo. Mwana akwa aradigire ira rũcinĩ arathi kanitha arathi na baba wao ndanacoka baba wao agĩũka aranjũrĩka nĩ akinyĩte ndĩramwĩra ndĩrerakinya tũrahũra thimũ kũrĩa guothe athiaga gwa tata wao ndĩraigua ndanakinya gũtirĩ handũ aronekanire tũraire tũkĩmwetha ũtukũ mũgima ndacoka kũigua andũ makiuga mbu ngĩthi kũrora mbu nĩ mwana wakwa kwĩti na ndararĩ na ũru na mũru. Thakame ya mwana wa mĩaka 14 ĩnyuĩtwo nĩ tĩri na gũtiga thithi na ngoro cia aciari yake ũndũ ũmwe na andũ a itũra na kĩeha kĩnene. Ngoro ciao igĩcakaya ũnyamũ ũrĩa mwana ũyũ atũngĩtio nĩ andũ matarĩ maramenyekana. Gĩtagwo Gacingiri nĩ kĩeha mũno nĩ tondũ thutha wa mĩeri 3 tũkoretwo tũkĩrogota o mĩrĩ twaroka kuona mwana ũrarĩkirie grade 6 akĩũragwo na agathĩnjwo o ũguo nĩ ũru mũno. Twĩna kĩeha mũno nĩ tũroria tũtirĩ na ũgitĩri gũkũ
na twina kieha muno tondu andu maroragwo uguo kung'eota mburi. Jeremia Macharia arakoretwo ikarira kigeranio giake kia muthia wa mwaka kia grade ya gatandatũ kiumia githiru. Iroto na cioneki ciake igikinyio muthia na njira ya unyamu uria muingi ucakaite. Njitagwo George Kaguru kuma Piavi ha Sunrise. Ni turi yake haria turinga muthenya wa umuthi tondu twakora mwana wa miaka arekire grade 6 twamukora handu hetagwo ha Kabage oragitwo na makamwika thoni njuru muno kwa sababu muthinjite ngingo guthinja makamuthinja. Ucio riu no woka riu hakuwi wa gatano andu aria moragitwo guku. Ni twaritie thiko nyingi na tukauga security ya haha Sunrise ndiri ho tondu mwana tocio gukinya ni ekuragwo na ang'eo ti undu tungitikira gukirira o uguo. Mwana utari mahitia mwana atangiuragira kindu kiu nikio turenda gukumithia itura riri ritu ria Piavi. Kieha itura-ini riri kigiuka riri honge cio gitiri ciorotetwo na njira nene kumana na uhaguku wa gitiri kuria ekwirwo eri marokire kuragwo itura-ini marigaini ria Piavi nao magikwirwo makoretwo batoni-ini ria ikoretwo ikinyamaria muingi na gutabania njuragano. Eri ni macoka kunyitwo rucini kiroko kia rucini na aria meriga kuraga mutumia wiho witagwo Nyinasiko haria Kenyatta ni maraire magiethwo na ni monekire na ni moragwo na ni andu a itura no riu uyu woraga mwanake uyu no utararigwo no utaramenya no Ngai ni ekumuneana. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Sunrise gicigo-ini mbunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie kaunti-ini ya Kajiado na ikaria Rongai gicigo-ini kia mbunge gia Kajiado ya Rugongo ni mararakitwo ni kiria maugite ni njama ya kwigwatirwo kia hinya gwa kiharo kia muingi kia Nakel. Makiaria hindi ya mucemanio wao kiharo-ini kiu maugite kiharo kiu ni kia eka 16.5 na kirenda gutinio eka 4 makiuga ona cira wa kuregana na kwa hamo gwakio uri o igoti-ini. Wacuka wa kiarie ari no horo cio makiria. Kiharo-ini giki kia mubira kia Nakel Kajiado ya Rugongo ni kuwa aikari a Rongai na athaki a mubira macemanitie na mari na kigiriko maugite kuri na njama ya kwigwatirwo kia hinya gwa kiharo giki makiuga ona cira urio igoti-ini. Nataka kusimama na wazi na tumekuwa tukidefend hii mahali kwa miaka 15 hadi leo hii. Sasa sisi hatutaki tupakwe matope. Sisi tunataka tukue ni watu ambao tuko transparent. Sisi kama watu wa community PCA tulinyamaza wakajenga hiyo shule ya Booth na sasa hii tunawaona tena wamekuja wanataka kukata another 4 acres of land ndani ya kiwanja. Sisi kama wana michezo watu wa community tunakata na tunasema hiyo Booth irudishwe hapa. Kiharo giki kia eka 16.5 gigatagati-ini ka gicunji kiria kirendekithio gwakwo kwa nyumba cia thogora wa raithi ni thirikari nene. Athaki aya makiuga muingi nduri urakuruhanio ona mibango-ini ino. Kuna watu ambao wamepanga kuchukua Ngai Murunya Secondary School 3 acres na kuchukua Ongata Rongai Primary School about 14 acres waweze kujenga affordable housing. Tukikuwa kwa mkutano tulisema ya kwamba sisi kama wananchi na viongozi tukae chini ili tuweze kukua na mazungumzo. Tufanye kitu inaitwa public participation kwa sababu sisi kama mimi chairman wa hii stadium sina authority ya kudecide on demarcation ama subdivision ya hii kiwanja mimi na komiti yangu kwa sababu si kiwanja yetu ni kiwanja ya community. Lazima community itwe. Moretie mihango o yothe ndigatabanio kiharo-ini giki nginyagia riria igoti rigatuithania macira maria mahanditwo megemainie na gicunji giki kia mugunda. I will therefore stand united as a community and will not allow any unauthorized actions or deals to compromise this vital public facility. Should the matter remain unresolved, we are fully prepared to hold a peaceful demonstrations to defend our community land and protect the interest of our youth. The Nakel Community Stadium must remain a public space for sport, growth and opportunity, not a private interest. Girifotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa kiarie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri. Turumerere kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muthia kumana na kuraihireria gwa thukuru wa muthingi wa Kaga wodi-ini ya Kimorori Wempa mwena wa Maragwa kaunti ya Murang'a kuria arutwo amwe ona mathiaga makiria ma kilomita 8 mangigakinya thukuru
rĩu irathi njerũ nĩ ciongereirwo thukuru-inĩ wa Kamakũri ũrĩa wambĩrĩirio mĩaka 5 mĩthiru nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩrĩo kĩgĩna kĩa NGCDF Maragwa kĩambĩrĩirie thukuru mwerũ wa Kamakũri nĩguo kũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ wa Kaga na ningĩ kũnyihĩria ciana thabarĩ ndaya ĩrĩa mathiaga ya makĩria ma kilomita 8 mũthenya. Na kumana na ũnyihu wa kĩgĩna kĩu kwambĩrĩirie gwakwo irathi nini iria ikinyĩte grade ya 5, no rĩu kĩgĩna kĩu nĩ kĩongereire mũgũnda ũngĩ na kwanjia gwaka kĩrathi gĩa 6. Ũyũ arĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Aciari marakĩrĩ na ikaya tondũ nĩ kũrakinyaga magakua ciana cia rũa tondũ magĩkaima thukuru nĩgetha makinye thukuru mathaa marĩa magĩrĩire. Kwĩna nduma ũcio nĩ tuonire tũwambĩrĩria harĩa natharĩ yarĩ nĩ twarĩ na 3/4 of an acre tukĩmagũrĩra 3/4 of an acre ĩngĩ tũracoka tũragũra another 3/4 of an acre. Kwoguo cukuru ũcio rĩu nĩ ta wĩna hakuhĩ ĩka 3 na cukuru ũcio rĩu wĩna ciana ũrathiĩ double stream na kwoguo ũkinyĩte rĩu grade 6 na kwoguo tũkũmareheire ceki ya mĩgũnda ĩrĩa tũragũrire thutha ya 3.8 million. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio wa Kamakũri akiuga nĩ ũhoro kuongerera ona namba ya arutwo thukuru-inĩ ũcio. Kwa niaba ya aciari a Kamakũri na arutani hamwe na ciana citũ our area MP nĩ tũkenete mũno na tũgacokia ngatho. Taito hamwe na ceki ya kĩgĩna gĩa kuongerera mwaka ũcio ineanĩtwo kĩharo-inĩ gĩa Kaga icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Keno. 3.8 million. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kamakũri Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa maraha